ndakoire murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwiga rwa Mana. Uhuruko hari Ngai ni aratwita tuigire uhuruko-ini wake. Ngai ndakenaga ciana ciake ikigia kana ikigirika ni undu wa maundu ngurani ngurani. Ngai akenaga riria ciana ciake ciena thayo, na angikorwo we nduri na thayo thiini wa muturire waku, reke njuge undu ucio ndukenagia Ngai, tondu wendi wa Ngai wa ma na muoroto uria akoragwo naguo iguru rigie ciana ciake ni makorwo mahoreire mari thiini wake mena thayo. Na nikio turaririkana rwimbo ruria twainaga ndikano ruinagwo ira ngoro yaku ihorere hari Jesu. Horera horera hari Jesu, horera horera hari Jesu. Ndikana uri wagia na horo wa kuhorera ukagia na thayo ugaikara utegwitanga gutiri maundu maragutumbura wina thayo thiini wa Mwathani. Na thayo ti kuonania ati gutiri maundu mangi kugia, no ni kuonania ati ona kihukanio kingiuka kana maundu makorwo mahana atia, thayo waku ni mukinyaniru thiini wa Mwathani Jesu. Na to nginya maundu maria makorwo marakugia ni maundu moru, no makorwo ari maundu mega ta magwethera ciana, gwethera andu, gwethera family. No ni turonire muthenya wa ira Jesu ni erire Maritha tiga kugieka ni undu wa maundu maingi makuruga maki kana maki hana miri. Ni wega umenye priority ya muturire ni uriku, nigetha ndugatuike mundu wa kuruta kana kuruta igongona maundu maria mari ma bata ni undu wa maundu maria matari bata. Reke wikirire maundu maria mari ma gutura. Jesu akira Maritha, Maritha ni urethumbura, no kegia, no kahanga ni undu wa maundu maingi, no ni hari undu umwe wa bata muno makiria, na Mariamu ethuririe undu ucio guthikiriria uria Mwathani arenda umenye, guthikiriria maundu maria Mwathani arakwira, maundu maria mangikuguna to riu kinya matuko maria magoka. Umuthi ndirenda tuone uria Mwathani aratwira tutiagirwo gukorwo turi na mirigo. Arakutura tutiagirwo gukorwo turi na mirigo. Ti wendi wa Ngai ciana ciake ikuage mirigo, ti wendi wa Ngai ciana ciake ikoragwo ciina maundu marituhira, maundu maramagithia toro, maundu maramagithia thayo, maundu ma kumanyarira. Wendi wa Ngai ni ciana ciake citonye na ciingire thiini wa uhuruko uria aheanaga. Andiko ni matwirite no horo cio ni mucokere ngithoma Filipi 5:5 mweri wa 20 ciugo icio ni ciaritio ikagiria Mwathani maundu maria makuriaga. Niguo kiugo kia Ngai gatwira cast your burdens, ndamenya ndije na rugoro na githungu ikia mirigo yaku kuri Mwathani tondu ni agukuagira. Na ciugo icio gacoka ibuku ria Petero wa mbere 5 mweri wa 10 mweri wa 7 pole mariko maraiga atiriri, na murekagiririe maundu manyu mothe maria mamutangaga na mumurekagiririe Ngai. Rabbi akuwa mweri wa 5 ni undu ucio mwinyihagiei muri guoko-ini kwa Ngai kuria kuri hinya niguo akamutugeria hindi iria njagiriru yoka. Ona wenyihiria Ngai murekagiririe maundu mothe maria magutangaga tondu niwe umarumbuyagia. Ni Ngai uturumbuyagia, ni Ngai utukuagira mirigo, ni Ngai uturuagirira mbara, ni Ngai utuhotanagira. Ngai aratwira atiriri mirigo ni ringaringa mirango itu, mathina maundu ma gututanga ni mariuka, no tondu ni moka ri ti kuonania ati twambiririe kuma address. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira responsibility itu ni kuoya maundu macio maratugia tukanengere Mwathani. We ni woka ndigugukua ukanengere Mwathani, uyu ugoka ukera Mwathani ndigugukua ukanengere Mwathani. Responsibility yaku ni guikiria Mwathani maundu maria marakugia. Iraigua mariko maraigatiriri mumurekagiririe. In other words, reke Ngai agukuire mirigo, tiga gwikuira mirigo. Tukahani andu aria maikagira bathi na nigukuo marakuo ni bathi no amarora no makuite mirigo yao. Maraima haha mathiite murimo mena mirigo ya gukuo no na mamikuite mari ndege-ini. Ngai arakwira atiriri ndekagiriria, reke ngukuire, reke hatiri bata noge na yo noge, hatiri bata kuwe na yo kuwe. Niguo Ngai aratwira. My brother na my sister, ndi ni undu uriku rakugia, na ndi ni undu uriku rakwagithia thayo, ndi ni undu uriku uko witiire hinya. Ngai arakwira ndekereria,
ndekagĩrĩria maũndũ marĩa makũgiaga, ndekagĩrĩria acio mararia ndeto ciaku, ndekagĩrĩria acio marakũingĩrĩra, ndekagĩrĩria mathĩna macio me wĩra-inĩ, ndekagĩrĩria mĩrigo ya ũremi wa ciana ciaku, ndekagĩrĩria mũthuri ũcio mũritũ kana mũtumia ũcio mũritũ, ndekagĩrĩria maũndũ marĩa mothe makũgiaga nĩ tondũ nĩ ngũrũmbũyagia. Ngai arakũririkania nĩ ndĩrakũrũmbũiya, narĩ korwo dada yangu na ndugu yangu waikĩria Mwathani mĩrigo yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wake nĩ akũrũmbũyagia. Twara mĩrigo yaku harĩ Jesũ tondũ nĩ yakũĩ. Twara mĩrigo yaku harĩ Jesũ tondũ nĩ yakũĩ. Narikana bado ndainaga Ngai akũrathime ũgĩtwara mĩrigo yaku harĩ Mwathani Jesũ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithuĩ Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania tũneanage mĩrigo itũ kũrĩ we. Mĩrigo nĩ ĩrĩũkaga, mathĩna nĩ marĩũkaga, moritũ nĩ marĩũkaga, andũ nĩ marĩaria ndeto citũ, andũ nĩ marĩtũingĩrĩra, ona nĩ kũrĩgĩaga na riboti ngũrani ngũrani iria tũkoraga. No ũratwĩra atĩ ndũtũhete license ya gũkua mĩrigo ĩyo, ona ndũtũhete license ya kuoya riboti icio. Wĩra witũ nĩ kuoya mĩrigo ĩyo na kuoya moritũ macio tũgagũikagĩria, tũgakũrekagĩrĩria tondũ we nĩ ũmahotaga na tondũ nĩ ũtũĩ. Gĩtũteithie tũtige andũ a gũkua mĩrigo, no tũtonye ũhurũko ũrĩa ũtwĩtĩte nĩgetha tũtonye thĩinĩ waguo. Teithia ndugu yangu na ũteithie dada yangu matige gũkua mĩrigo yao, matuĩke a gũgũikĩria tondũ nĩ ũmarũmbũyagia. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngũhe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno rwakukunyĩte na hamwe nani. Thengi nĩ gũtuĩka kĩrathimo. We ũrerorera kuma YouTube, we ũrerorera kuma Facebook, ũgatiga comment yaku kũu, ũgashare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime, agũtuge na agwĩke wega. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai na ũgĩe na mũthenya wĩna ũtugi. Thengi mũno, Ngai agwĩke wega.